Twacokeria o ringi tabarĩra-inĩ Nditimurano kuma gũkũ Kameme TV na kamwira twambĩte gũthiĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ mawaziri kana abunge magĩrĩirwo gũkorwo marĩ o mawaziri. Tucoke ũhoro wa tene ũrĩa kwarĩ amba ũthikĩrĩrie mĩario ya CS Kĩũnjũri. If a minister of government can be attacked, that means directly the government was attacked. And a member of parliament can have the courtesy, can have the courage to come and disrupt a minister's meeting. Hii maneno yote tunaiangalia tu pole pole. Haya, hiyo inapita and I will never complain. For me, take it to the bank, I will not complain. Kwa sababu gani? Mimi sio mwanasiasa. Na nikiingia kwa siasa, hata wengi wanajua. We can be able to call 10,000 people for a public rally. Mkutano ya waziri itaraptiwa na wakora na hakuna hatua inachukuliwa. Tunataka kuuliza county commissioner wa Nyeri na viongozi wote ambao wa serikali wanahusika, ni mpaka wachukue sheria ndio kila mtu uko katika nchi ya Kenya ajue ako na amani na ako na amani ya kutosha. Lakini itakuwa ni kazi bure ikiwa mkutano wa waziri itakuwa interrupted. Mkutano ya mtu yule mwingine wowote itaweza kuwa interrupted na hakuna sheria inachukuliwa dhidi ya mtu kama huyo. Wewe ukiyako kwa eno ile haenda kwetu. Ndogekinya hara stage utali munyite. That does not apply law double sided. Kama you are an elected leader and you are behaving badly, wewe kamatwa, uende kotini, utibu mashtaka. Nigetha wikunya gutu. CS Kĩũnjũri makoragĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Kĩũnjũri acemanirie namo kũrĩa Rware ciumia igĩrĩ thiru thutha wa gĩkundi kĩa kana batoni ya andũ ethĩ kũharagania mũcemanio wake. No tũkĩandandũra ndereti ĩno rĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma ministry, andũ nĩ maroria tũcokie mũtaratara ũrĩa warĩ ho hau kabere wa ma-CS gũkorwo marĩ thĩinĩ wa National Assembly. Tondũ andũ aingĩ marauga ma-CS marĩa twĩ nao rĩu ona gĩkorwo twaugire nĩ tũkwenda technocrats thĩinĩ wa cabinet nĩ maroneka ta maragia mena hau. Tondũ ndeto ici cianĩkire kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ wega ngĩambe ngĩgwete na njuge gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto ona hanini na gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũthũkia mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio. Tondũ no ukire uge ndũgũthiĩ mũcemanio ũcio ũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. No nĩ wega tũrore ningĩ kĩhumo kĩa ndeto ici nĩ ha mbugi yatereire mũiha, nĩ ha mbura yambĩrĩirie gwĩturĩra biũ tũtagũkĩmenya nĩ atĩa kwahĩtanire. Na ngakiuga thĩna o ũcio wa gweta rĩrĩa twacenjirie gatiba tũkiuga maminista maumage na kũrĩa nja matikakorwo marĩ ateti, hau nyonaga tarĩ ho hihi kwa maũndũ mahĩngĩcanire hana harĩa. Njuge minister nĩ okĩte gwakwa ona niĩ atakũnjĩra na tiwe minister wa mbere nĩ manoka minister ukaigua rĩngĩ aroka commissioner na gathiĩ naye ka function na ndũkona thĩna na nĩ rĩmwe ta ithuĩ rĩmwe tondũ nĩ tũmenyerete maũndũ maya mũno rĩ na rĩmwe tũtikĩendaga Nditimurano kũrĩa twendaga Nditimurano ya kanua rĩ tũtiendaga Nditimurano ya moko ya haro ya mwĩrĩ rĩ ngauga nao nĩ ministers onao nĩ mabataire gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa wathiĩ constituency ira mũbunge wa itũra rĩu mbere mwĩre as a matter of courtesy tondũ ũyũ nĩ wĩra wa national government mwĩre o tene mũhe time tondũ ona minister rĩrĩa wabanga nĩ ũgathiĩ kũna rĩ ndũkagĩra kĩroko ukauga atĩ nĩ ngũroka kũu. Ona ndĩronire nginya chairman wa National Irrigation Board we mwenyewe akiuga ndetĩtwo na nĩ chairman wa National Irrigation Board. Ngauga harĩ na kĩhĩngĩ hatirĩ na ũtheri mũno wa ndeto icio ũrĩa ciahanĩkire na ũrĩa gwatuĩkire mũcemanio nĩ project nĩ gũka na launch na iria MP na ndarĩ ho. Ngauga moving forward nĩgetha tweherie ndeto ici ministers nĩ wega aragĩria leadership, the local leadership. Tarĩu maĩ tondũ nĩ devolved rĩ nĩ ingĩendire nginya kuona governor hau. Di understand tondũ governor arĩ o Nyĩrĩ rĩ nĩndionire governor itũra-inĩ rĩu. Governor nake nĩ abataire gũkorwo arĩ tondũ mostly maĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo devolved. But moving forward niĩ ministers nĩ ngũmahoya
handu ha bara ici cia kuhitanira ati ni no bangi andu aingi ni nego no maundu macio ti mega na icio ticio ndeto iria turenda Wanjiku arenda kuona project ya mai igikirwo o ndonire nginya after thiko igire kibao kiria gekirirwo ningi kiwa guithetio riu tugate point tondu Wanjiku ndarenda tikanua muno arenda Wanjiku arenda gwikirwo project ciake but moving forward nie riria referendum igoka kiorio kana ni tukwenda ma minister macokio bunge nie ngakorwo ndi mundu wa mbere kuga ma minister mabataire gukorwo mari bunge tondu nginya na minister riria ari bunge ni mundu wina mandate na ena hinya ati ona rimwe ni agukinya handu akera president marikaraga thina nginya na president ni akura president haha ni habataire guthio hatibataire guthio no ma minister maria matakoragwo mari abunge rimwe ni munyonaga ta nginya makoragwo na guoya ukona minister ni arenda gwika kaundu na ndarenda gwika tondu rucio no werwo kuja mburi na ruwa inuka koguo in future na ndireciria niguo ni haukinya uguo minister mabataire gukorwo makiuma bunge no tutingihota tukorwo tukikungwira any action ya mundu guka guthukia mucemanio wa mundu ungi hau kana kurehe ngui tubataire gukorwo na ndeto undu wa mbere ne Kenya be ndunge icure uhoro wa gutuika ati waziri ndaugite tondu nie mwene ni ngoragwo ngirumira mitambo muno makiria mundu maundu maria marekika mundu gwitwo mubunge wa Nyeri nionanirie wega nituonete nginya social media nionanagia aki-invite andu magoka function iyo koguo ni eritwo na agakorwo ni eritwo wega muno makiria ona tent iria ciari ku nio warihite ndangiarihire tent atoe mucemanio na ari mwite ngojiri na ona angikoro ti uguo ri tukiuge ndakire mwite governor ndari mwite governor agire gukana mikorane kiuguo nigetha nake agithukia kioneke ni eka uguo ngenda kuungana na nganyita mukono mubunge wa kuria Mathira ugwitwo Rigathi akauga atiriri ati gutingitikirwo na ona kanini uguo uga gutingitikirwo mundu onau ona kanini umuthi arita chairman wa cooperative na ni ndomiro hariwe ni andu akuria matanya amai majira ukera chairman ucio oke gwitu ingikorwo ni kinyua na ni twabanga nemo ni guthi mucemanio ri kanini ni member of parliament wa bururi wa Kenya no thimu angihurira kana hurire mheshimiwa Amindedi acoke athi kundu ku na ndageire kugirio kuruta wira ura gikatia akiruta koguo tukauga one angikorwo minister wa thirikari na ni auga na noguo ndirauga ndona guo mbugite njokere ringi angikorwo minister wa thirikari function yake no ituike interrupted na gutire mundu ukunyitwo ri to ngiye naguo na nie kinyua angikorwo ndika mucemanio wakwa matanya njike mucemanio kinamba kanjike mucemanio hari ariki ndikoragwo na hahu ni kuonania no nginya andu othe marumeire watho uria wikuo mucemanio watangathwo ni kwamenyeka kiria kiroka gwikwo koguo ri na nuroka na kanini uga wega angikorwo ndukwenda guthie tona no njitwo njuge ni ndiguthie no ndiagiriire guthukia mucemanio wa mundu na nego set kurasetwo presidency njuru muno makiria tondu mucemanio wakwa ndona wa interruptwo ni mundu ukite na batuni ya nyanake ri na ni ndiraiguire riu ni ndiraigua mundu gwitwo njiguire mundu gwitwo na arari gwiciria kuria Kieni mundu gwitwo Rigathi akiuga ni ari kuwira mahota gukorwo ni anake agikundi fulani na county commissioner ni arauga wa Nyeri ati ni makumoera ikinya ria kiwatho agikorda ngota kumoera na ni monekire wega mundu magukite nake ri tukona koguo ri nake mundu gwitwo kanini kega ri ria rikona mucemanio ri ndagithondeka nake akwigitira nigetha gutigagiukwo na njira ugu na ti hau turenda gukinya turenda kuga mundu agitirwo ni thirikari tondu the first wira wa thirikari iyo yothe ni ku protect maisha ba mundu iyo niguo wira wa mbere maisha na property yake no tonga wake agikorwo ngota ku protect ni utiga nie agiko minister ndara protect ri na we direct expect county commissioner afate kwa kimenya DV afate kwa kimenya andu othe athirika afate kwa makimenya na ni wajibu wa kawaida tariu ndirabindikire kugurira shushu mai shushu ikaraga ku gatawaga guthugua ni uria aragirwo ni nyana kikimugera iguru nawe ngukite horo wa mai tondu ndauma na uru agukite horo wa mai agacoka hakagia mundu uka guthukia mucemanio angiko ni uteti ungirenda kuhurwo ri uteti no uhuru ihinda ria kinya no ihinda riri ri na mundu witukani uga ni andu marute wira ni woguo horo wa kana mubunge fatire gukorwo akiuma bunge kana fatire gukorwo akiuma kuri ya technocrats reke ngwire gutinda weru
nĩ kũmenya na werũ ũyũ ũngĩmenywo wega nĩ rĩrĩ mũndũ mũmbunge nĩwe ũngĩmenya tondũ nĩwe ũtindĩte werũ ũyũ mathĩna ma andũ aya no amamenye mũno makĩria na nĩ akũmenya wĩra ũyũ ũrĩa ũrutagwo koguo ingiuga rĩrĩa kũrĩkinya ũhoro ũyũ kũũrio niĩ hakwa ingĩenda mũmbunge akaumaga mbunge minister akaumaga mbunge akiuma kũu rĩ nĩ arĩhotaga kũũrio ciũria nĩ ambunge nĩrĩo ndonaga nĩ kwarĩ wamoragio ciũria na rĩu nĩ akũhota kwĩrwo atĩrĩ hana nĩ harahĩtana ti ũgathiaga kwa waziri kũmweterera hau to mathaa maingĩ we mũmbunge na maũndũ maingĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩthiĩ constituency ningĩ ũcoke atĩ ũthiĩ ũkamwetha wabici no arĩ mbunge rĩ nĩ ũrĩhotaga kũmuona ona maũndũ mamwe matigũtinda ũgĩthiĩ wabici ũkũmũria mũkĩnyua cai harĩa ũmwĩre na ona nĩ ũrathiĩ ũru na mũgasolve na nĩkĩo onaga maũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ moneka ta marekĩka na ihenya gũkĩra ihinda rĩrĩ na nĩkĩo ũrona ta rĩu ndũgũtingĩgĩa na discharge ndũngĩraigua mũndũ akiuga nderirwo gũtigĩkorwo na ũndũ ta ũcio gũtigĩkorwo na ũndũ ta ũcio reke nyite atongoria a mbaru wa mbere mheshimiwa Kanini nĩ ũria kĩũria twakinyire haha atĩa mheshimiwa wa Mbogo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kĩũria ngerekano ĩno ndahe aya mandorete igũrũ rĩ nĩ ĩrĩkũ igwĩciria nĩ ecokerete hau tondũ korwo nĩ ecokerete nĩ agĩrĩirwo nĩ kwehera na athiĩ kũrĩ andũ ake amere atĩrĩrĩ gĩko ta kĩu rĩ ti gĩko niĩ ingĩenda gĩkorwo nĩkĩo mũtugo wa ũtongoria gũkũ Nyĩrĩ kana Kenya. Anita mheshimiwa wa Mbaru ngakiuga atĩrĩrĩ akorwo minister wa thirikari mheshimiwa Kĩũnjũri nĩ akinya hau anyugutĩrwo ciugo kinya ona ana Kenya na gacioka ciatharuria mũcemanio ũcio na kwahanĩka atĩ muoroto wa thirikari ndũnahinga nĩ ũndũ wa ciĩko icio na gũtirĩ mũndũ woerwo ikinya gũtirĩ mũndũ wa kũmithio gũtirĩ na press conference yekĩka ona atongoria arĩa me thirikari-inĩ ona matineta press conference ka kũria nĩ gĩko ta gĩkĩ gĩathiĩ ũguo gĩkirĩirwo kĩahingĩrwo maitho tũrorete kũta bũrũri rĩu haha nĩho ngũria o toguo mheshimiwa ũria nĩ gwaka tũraka bũrũri kana nĩ gũtharuria tũratharuria bũrũri wa kerĩ mũtongoria rĩrĩa egwĩka gĩko ta kĩu we mwenyewe na ndaigua atĩ nĩ akĩrĩtwo nĩ amenyithĩtio nĩ kwara ndũmĩrĩri na hema icio nĩ makĩambithĩtie na maũndũ ta mau angĩoire ikinya rĩa gũka we mwenyewe auge niĩ ndĩ na ciũria rĩ nĩkĩ kĩũru na njĩra ĩyo ngakĩũria atĩrĩrĩ kaũgĩ witũ ũgĩthire kũ ithuĩ rũrĩrĩ-inĩ na ndrona ndeto tewe gĩkwo kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Joho ndrona ndeto gĩkĩka kũrĩa kwa Anyang'nyong'o nĩ gũkũ gwitũ nĩ kũhiũhire mũno ti ũhoro wa kũhiũha nĩ ũrĩa ithuĩ tũrathoga bũrũri na ithuĩ tũkeyuma gĩtĩo na kwĩnyarara na kwĩnyararithia maitho-inĩ ma andũ angĩ no gũtugwo twagĩrĩirwo ithuĩ enyewe gũkorwo twĩ ngerekano tũkĩhe arĩa angĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ cikonaga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ ngakigwa ũhoro wa minister atĩrĩrĩ Kĩũnjũri nĩ arateta na ũteti wake ti wa ũteti ũyũ wa siasa nĩ kuga thirikari nĩ ĩrahĩngwo na kĩhĩga gĩkĩ kĩrĩa mheshimiwa wa gweta rĩ minister akorwo ona ndoĩ o toguo mheshimiwa wahũthĩra thimũ ya Gĩkũyũ atĩ mũthiĩ rũru nĩ mũmenya rũru no ũyũ aretwo tondũ nĩ technocrat tondũ wake wakanyamũ gaka rĩu gakiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkaya tũrakaya tondũ nĩ tũkunyirwo nĩkĩ nĩ watho nĩ katiba ĩrĩa twahĩtũkirie twagĩrĩire gũkiuga atĩrĩrĩ andũ a Kenya ta rorai mageca maya mũtanahĩtũkia katiba ĩno no rĩu tũrona atĩrĩrĩ nĩ gũkaya tũrakaya gũgĩkĩa no gũkaya mbere ya tũhingĩte ũrĩ nguga atĩrĩrĩ wa mũru ũcirwo ta wa mwega
Andreciria ni urihe ngũnjiri kamweke agĩkĩre tondũ na mbunge nĩ tugaga mũndũ mbere o discuss mũndũ no nginya ũrehe motion yake na ũmũhe kahinda ga gwĩtete, na ndĩreciria nĩ ũrĩmũhe nafasi ĩyo. Nĩ twauga very clearly gũtirĩ hingo mũndũ abataire gũkorwo akĩhũthĩra hinya kana mbara, ĩyo tũtiĩkĩte ona ũgĩkũyũ-inĩ ndwĩtĩkĩrĩkĩte, na nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩũria twĩte kamũcemanio tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Niki kiratuma guku gwitu no kuo kwina kiereweke, kwina tangatanga na ingi nginya ingi riu iri haha nayo iretwanga gatimu wa Njiko. Guku gwitu ni kuo siasa ihiuhitie ngwatiro. Guku guti kundu gukurahurwo siasa. Ndirari Eldoret ya twari na president tondu kamiti yakwa niyo yaheanire mbeca cia kukiria kiganda gitagwo Rivertex. Abunge na marugamire na leaders yore othe marugamire. Mubunge arugamaga nginya Oscar Sudi ure uhuhagia mwaki. Arugamaga kera munene barabara ĩrĩa watwĩrĩire nĩyo ĩno nĩ twarithĩtio ũguo na ĩgathiĩ ũguo, hatigarĩte oro hanini harĩa tũrakũhoya ũtũnyitithanĩrie nĩgetha taũni ĩno itũ yagĩre. Gavana Mandago nake akauga the same, barabara ĩrĩa watũthondekeire na maĩ marĩa ũtũhete othe makaria ũhoro wa projects iria irekwo. President nĩ arathiĩ nginya Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na projects iria irariũkio na gũkũ. Ndĩronire kanyamũ karathiũrũrũkagio social media ati kuuriria o maroria uhoro wa uthii wa na mbere na projects ciao ikinyete hana ni ati igwikirwo na budget ine kana igwikirwo ithuĩ rĩrĩa munene wa bũrũri okagũre gwitu tumuragia aboto hirende uhoro wa handshake aboto tarĩrie ndeto ĩno ya handshake aboto tarĩrie 2022 ri ugathia atia rĩu tũrĩ andũ mararia wĩna irio kanua ugacoka ambĩrĩria kwaria handũ hotanuke irio merie uraria wena irio kanua. One, of course ungiaria wena irio kanua onekaga uri mundu mukiu. Secondly, no itwo ni irio icio. Riu uguo niguo tureka. Na tubataire gukorwo tukiuria tondu ndeto eno na ya kuria Nyeri. Riu ni tubataire kumirora na warie. Twambiririe kuona ni njatukano ona ithuĩ riu twambiririe gukorwo twinayo ithuo enyewe. Ati ithuĩ riu turi Mount Kenya tutiri uria twaugaga ati turi kindu kimwe ati turaria twina mwari umwe. Aya mararia mena mwena uyu, aya angi mararia mena mwena uyu. Na riu twathii uguo no gwatukana tugukorwo tugiatukana na tugakorwo tungitikiria kaweji kamwanya kangigia hau gatagati kuma hau ndeto citu ni ciahitana ni kuganaga tukaganaga ati ni twakoragwo na kindu gietagwo Mount Kenya na tondu riu yendaga kuringwe kiuma-ini mari maundu maya ni tumonete na riu ni tubataire guikara thi as a community na I'm happy na initiative ta iria irambiririo hari mucemanio urareho Safari Park I did na hota gukorwo kiria itetitwo but unfortunately ndirari kien tondu rimwe maundu ni maithiana kurekeni ni tukubatara initiatives ta icio ciothe icokaniririo andu maikare thi nyumba tija tiko ria nja timecemanio no tunaambiriria kuona mundu akoya timu mugathikania mwetereire Sunday ati ona mundu ndaheithagia andu kanitha mundu ari kunengerwo microphone akoragwo erekeirie ciugo mwena ũrĩa ũngĩ ni tukubatara initiative ta icio twambe tucokanĩrĩre mũgĩkũyũ augire nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ na gũtirĩ hingo kĩhuko kĩa mũgĩkũyũ gũtirĩ hingo kĩũragĩra thĩ ni tucokanĩrĩre na senator nĩ mũrata wakwa na nĩ njũĩ initiatives icio ni harĩ tũmaũndũ twageria gũthondeka na haha thĩ tuge atĩ maya nĩ maitho maciũra marĩa matagiragia ng'ombe inyue maĩ no gũkwagĩra tukiaria ũhoro wa njatukano Deputy President ni akoragio muthi uhoro wigie kiama kia Jubilee na njatukano iria eho twambe tumuthikiririe. Mwanachama wa Jubilee wa kweli na uko na maneno, hiyo maneno lete kwa mkutano ya chama, tutakuja tunyoroshe hiyo maneno. Wachana na porojo, wachana na fujo, kwa sababu kuna wengine ambao wako kati yetu, lakini ni ile Mathayo 7:15 inasema chungeni, jihadharini na manabii wa uongo ambao wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni umbwa mwitu wakali sana. Wewe umepewa kazi ya kuchunga usalama ya Wakenya. Cattle rustlers wanaua watu, wakora wanaua watu. Hiyo umeacha, umeanza ya siasa. Sisi ndio tulichaguliwa kama viongozi wa kisiasa. Our PSs, our CSs walichaguliwa wafanye kazi ya maendeleo. Kanatigua. So we want to tell them they choose whether you want to do politics or you want to work on the Big Four agenda that President Uhuru Kenyatta has set out for this country.
hatuwezi kukuwa na permanent secretaries katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Samoei Ruto ambao wanaonekana kumkejeli naibu wa rais. Hatuwezi kukubali. The president and the deputy president are an item, one item. The only time, and that unfortunate time that you try to separate the president and the deputy president as a civil servant, you will be making a grave mistake. Deputy president ni mrata wakwa, my good friend. Ndomiriri yo aruta ri araria riu mugaru na uria we ndeto ibataire gukorwo ire tondu riu uguo anerera kuria ri niguo tubataire gukorwo tugithie guikara thi gwikatia kwaria ndabataire kwariria ndeto icio ariria king'ang'a-ini tondu andu aria arariria ri ni andu athure na andu athure ti wacio arariria hau uguo mwecimi wa murata wakwa ugwitwo Ichung'wa na nginya ungwana guku Rift Valley ndeto icio mararia ri ni ndeto cia gwakia mwaki na turakia mwaki turi nyumba thiini ithuothe turi nyumba thiini no ngiakia nyumba mwaki mwe nyumba thiini ri mukuhira kuutho inyuothe in fact mabataire gukorwo magituna na turajugite nyumba nini iciragwo tuku ndeto ici ndio ndirathie kwanika nguo citu cia thiini rurigi-ini riu andu maratutheka andu Mombasa maratheka makagwa andu a ODM maraturora makona turi andu aritu muno na irimu nyingi muno tondu ithuĩ tukaga kuheana ndeto citu na mucene witu nja tubataire gwicokaniriria tucoke oro haria haitu nyumba oria twambiririe campaign tuciarie nyumba-ini na lastly tondu thina ucio niguo uratugia muno ni ndeto cia 2022 fact reke tuciarie riu as it is tondu riu haha niriteire nguo tungiaga guciaririria as young ndeto ria ratuma bururi na nginya gikuyu kigayane ni 2022 tondu nginya kuri marebanga uria riu magakorwo mari 2022 kuri marebanga ni ngakorwo ndeng'ania ni ngakorwo bwatete uyu ng'ania na twina tukaga kuhe gitio president wa bururi. Finally America ri thirikari ndetagwo ati ni thirikari ya Trump now etagwo ati Mike Pence ni andimoi ndungirugamaga hingo ciothe ukauga ati no ni thirikari ya Uhuru na Ruto because it isn't thirikari itongoragio ni mundu umwe at a time ithu aya angi othe ni kufuata tukoragwo twikite atia tufuate presidency akiretigitie mu no the president ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ithu aya angi othe turi na shares ku thiini no riria wathi wauga twina thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto hau niho nginya ona harehagira thina tondu riu niro wambiria guthondeka camp ya ng'ania na ng'ania no tungikorwo tugite twina thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta everybody else kana mundu wothe otheri aguka afuatite ithuothe tuguka twipuragite ku kiama kianyu gitienda kuigwo wambiria kuga ati ni thirikari ya president mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto hau niho nie na woni wakwa acio kiama kia Jubilee tukumatwara hau atia tukumatwara hau thirikari nemwe ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ithua yangi othe ri tugoka tuingirite hau ithuothe tondu ithuothe ona deputy president hingo ciothe neugaga in fact na deputy ndine riki gitumaga aya afuazi remwe aria matete line nio mateaga line tondu deputy president all the time augaga thirikari ni ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenya we mwenyewe mutigituite mucemanio augaga the government ni ya boss Uhuru Muigai wa Kenyatta na ithuothe ri tugoka tukeingiria no riu ithuĩ ateti mundu aria ukaga puragia kauga ni wa president uroge nake ni wa deputy president ko thirikari ni ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta undu wa mbere ni ati andu no muge uria makwenda na marie maundu mothe maria makwenda no haria naria wega muno makiria ni ona tse turathie mucemanio wa Jubilee ucio uratuika ati andu mathi makaririe kuria gutiri kindu kia bata ta andu a nyumba imwe magakoragwo me kindu kimwe ithui kuma kuria gwaitu Laikipia tuthie Mount Kenya yothe githie tuthie na Ikuru tuge atiriri kai tutangiamba gucemania tutige kugia guku gwitu no kuna maundu macio kieleweke kwina ki na ki twambe tuge atiriri hinya witu ri ni wingi witu na no wage kumenyeka tondu ungithi mabururi maria maingi uthita China makorwo na market nene tondu makoragwo mari amwe na nikio mahota gukorwo ona their workforce makome hau ithui hinya witu turahena ruburaina gwatiriri wathie Kirinyaga turi okuo wathie na Ikuru turi kuo wathie kuria kungi turi kuo no ri kuringana na turathie
tuli na mugayukano uri ngaigua mundu hena mundu uretwa ngakiereweke hena ungianga thikũ ici ndoigo mathondeka kingi na kiria kingi aca tubataire tuge atiriri tucemanie na ritana riu rĩrandĩrĩega mũno andu kwambĩria kwaranĩria tondu kwaranĩria nĩ kwendana andu aitu turaria rũrĩrĩ rũrũ twĩrane atiriri ihinda rĩrĩ na ti mahĩtia mundu kuga nĩ arenda gĩtĩ kana akenda gĩtĩ tondu mundu no akorwo ari ambitious no wega ithuĩ ta rũrĩrĩ twambe tuge atiriri agenda citũ nĩ barabara ya kuma na nyukiri guthie rumuruti ikirwo rami na ndingikirwo rami na kugaga ati kirina ngakorwo kina rina ngakorwo kina maundu maria mekikaga ri mundu ta riu nie ndingiuga horo wa 2022 na nikio andu ndaigo makiuga ati ni ndenda giti kia governor ndenda giti kia governor ndirenda tondu wa riri andu ala ikipia magithurire ndikini ni senator ingikiuga ni ndenda giti kingi ri hitiri kayatukire niki ni gutaganiria ndirenda na guku na na guku thimwe no muthie handu hamwe tuge ihinda riri ni tucokanirire nyumba yitu twirane atiriri ithui kanini kega weto niwe chairman wa cooperative ri na trade ri tungi na tono atwara mbeca cia kiganda nene atwira hano atwara mbeca kiganda Eldoret ri Rivertex ri oi na nyukiri na nyukiri na nyukiri irabangirwo atia no ndigakorwo na maundu macio mangiaririo twi nyumba iyo kahora tondu cira wa kirimu utwaragwo kiharo no cira wa athuri waciragwo na miti ngaikia kamuti gakwa no angĩkorwo nĩ turenda kũmenya ũhoro wa matura maya mangi ũhoro wa bara ici tugokaga haha na mũndũ ũgwĩtwo kanini tũgatitimonera haha no twauma haha nĩ nĩigua kiuga nĩ mũrata wakwa no twadili na issue rĩ tũradili na issue koguo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ andũ aitũ na ndamatandũkĩra nguo o rĩngĩ ndamatandũkĩra nguo oi cira ndũrĩ wacirirwo kĩharo na nĩ tũgũthekererwo na riria muthugwa ugakinya kurenga igiri tutikamenya tukaugaga huyae wakwa na angĩkorwo nĩ ndoi ndamathaitha ringi kanini tondu we wanakorwo kuo wari mbunge ĩngĩ ithuĩ turamurora tukona atiriri ũguo tukimurora ona gũtuĩka ona ongera tuikarĩte ũguo atĩ mũrauga tũrĩ ageni rĩ nĩ twaruonire rukiuma njũra tukamuria na tukamuthaitha Mount Kenya tunyitane twaranirie twirane atiriri twambe tutige kurania maundu maria mangi turanie kahua gaitu turanie macani maitu turanie barabara citu turanie thitima ikinyite ku agiko na mathukuru maitu ciana citu ri ni irandikwo mawira kana ithui wira witu turatire tukibremia na keitu ana kere mumirire kambe ni kwaga mawira turabremia na keitu mumirire kambe na mwanake wagire wira tukauga no njohi maranyua koguo ri tukauga atiriri no tukorwo tugwite hanini no tungitana ri tucokanirire ri gutire undu utangihotekeka o muthenya na ikereka ria ruhia ni mai no riri ngiuria riu ni ri tugagika uguo tondu riri tutinda tugaga nona ndeto ya mecimio hau wetagwo icung'wa ndimwete gitio kinene muno na gikundi kiu gia tangatanga na aria riu marakita riu team Wanjiku riu ri akorwo niguo turathie tutigũkiona gikau gia kana gigita team kula ndĩrakĩigua Stefani maretania Stefani Franklin ithuĩ nĩ andũ na gũkwestania arĩa metagwo professional mourners arĩa marĩraga mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa mũkuĩre rĩu ũguo nĩguo andũ aitũ mareka atĩ nĩo mararĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ mũno gũkĩra nginya arĩa mena mathĩna aya reke professional mourners tukigie hau njokerie ngatho kanini kega mujumbe wa Kieni wakiri Harrison Kenya Njui na senator wa Laikipia John Kenywa thank you nĩ wa gũka Nditimurano na ngũcokerie ngatho mweroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ĩno njĩtagwo Franklin wa Mbogo na handũ-inĩ ha Batoni yothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ngũcokerie ngatho Maina na Nũngari ica ikuhĩ